kwenda kumunyita ndi wake kama wiki ya Kikuyu twasekerera iri gutwe mwito wa wikogo tukwambiriria na kuina rwimbo ruria rwi programine one iri wendo tari atia pura nawe tukionoria watukwere tiaria kere kaiwa aye dige kona maruduru oe negera nyone wenga baba nawe ibororioria derira geria asituketi Dawito iguru letora kunira muro thamaki waku uke uria wendete we koguko uthia tarika ku iguru tumdisha utuigana twere mehia maitu otwa twagerera matwehagia gatare bagiri-ini no kono tunokagie uruine amen Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we namo meririria maumo the ni mamenyetwo niwe ninge gutiri maundu mahitho toi theria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira roho waku muthetheini wacio nigetha tukwendage kuna tugocage turia kuria muri turakwa uni gwika ni undu wa Kristo mwathani witu guthoma mathani macio tugacokia Ngai ni arire moroma yakiuga atiri nini ni mwathani Ngai waku tukanagie na ngai ingi tiganie tukane thondekere mwene mwacuhie kana mwene wa kindu gothe gikuria iguru kana wa kindu giguku thi kana wa kindu kimaini mana memuro wa thi tukana cina mirekana ucihoe nigukorwo ni Jehova Ngai waku ndi Ngai we woiru ngakinyire ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andura mathuire na Ngai gwira andu ngiri na ngiritha aria manyendete na makaigwa mathani makwa Dukana gweterera Jehova Ngai waku na itheru ni undu Jehova ndakauga ati mundehitie uria ugwetaga ritwa riake na itheru Ririkanaga muthenya wa thabatũ wa murage rutaga wira mithenya itandatu geka maundu maku mothe no muthenya wa mugwanja ni thabatũ a Jehova Ngai waku muthenya ucio ndukana utera ona uriku we mwene kana muruguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu muka kana uhiu waku kana mugene wigwaku mucie nigukorwo Jehova ni umbire iguru na thi na iria inene na indo ciothe irĩ kuo mithenya itandatu
akihuruka muthenya wa mugwanja ni undu ucio Jehova akirathima muthenya ucio wa thabatũ akiwamũra. Tia thoguo na maitũguo niguo matuko maku maingihe ma gũtũravũrĩtwo ni Jehova Ngai waku. Ndukanoragane, ndukanatharanie, ndukanaiye, ndukanaigĩrĩre mũndũ ũngĩ kĩgenyo, ndukanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũngĩ, ndukanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Ihoya ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuna katathi namba 52, katathi namba 52, katathi namba 52, muthenya wa kũhaica igũrũ, muthenya wa kiumia wa muthenya wa kũhaica igũrũ. Ngai mwene hinya wothe twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o ta ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani Jesu Kristo mũrũguo ũrĩa waciarirwo wa mũmwe nĩ ahaicire igũrũ o naguo taguo o na ithuĩ twahaice kũu na ngoro citũ na meciria maitũ, na tũtũũraga hingo ciothe hamwe nake ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe naye na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Tũikare tũthomero ithomo ritũ rĩa mbere rĩa waraka rĩa Thoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩo na ibuku rĩa Malaki mũhari wa mũrango wa gatatũ kwanjia kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga 10. Malaki mũrango wa 3 kumia kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga 10, na nĩ ngũthoma. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma mũrekio wakwa, nake athondekithĩrie kĩng'aratua gĩakwa, nake Mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩ akaguthũka na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro, o we ũrĩa mũkenagio nĩwe, nĩ agoka o nake. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa agoka rĩ, no ũkahota kũmwĩtiria? Ona rĩrĩa akeonania rĩ, no ũkahota kwĩyũmĩrĩria? Tondũ rĩ, ahana ta mwaki wa mũturi, ona kana ta thabuni wa mũthambia nguo. Ningĩ agagĩikara ta arĩ mũturi wa betha, ona mũtheria wacio. Nake atherie ariũ a Lawi, amathambie mathere ta marĩ thahabu kana betha ĩrĩa ĩtheragio ĩthirwo nĩ nganga ciothe. Nao macoke kũrutagĩra Jehova mahaki ma ũthingu. Hĩndĩ ĩyo Jehova nĩ agakenio nĩ mahaki ma Juda na Jerusalemu, o ta ũrĩa akenagio nĩmo matukũ ma tene, o mĩaka ĩrĩa yathirĩte tene. Ningĩ niĩ mwene nĩ ngoka harĩ inyuĩ ndĩmũkuhĩrĩrie nĩguo ndĩmũcirithie na ndĩmũtuĩre cira. Na nĩ ngatuĩka mũira wa gũtuithĩria arogi cira narua na itharia, ona arĩa mehĩtaga na maheni. Ningĩ nduĩke mũira wa gũtuithĩria cira arĩa mahinyagĩrĩria arĩa amathũkũmĩri makĩmaima mĩcara, na arĩa mahinyagĩrĩria atumia a ndigwa na ciana iria ikuĩrĩirwo nĩ maithe, ona arĩa mahĩtithagia ageni njĩra na makaga kwĩndigĩra. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Nĩ gũkorwo niĩ ndigarũrũkaga, na nĩkĩo gĩtũmĩte mũtũũre mũtarĩ mwaninũkio, inyuĩ ariũ a Jakubu. Kuma o matukũ ma maithe manyu rĩ, mũtũire o mũgarũrũkaga, mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, njokererani na niĩ nĩ ngũmũcokerera. No inyuĩ mũragia atĩrĩ, tũgũgũcokerera atĩa? Anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake? No inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa.
Ningĩ mũgacoka kũria atĩrĩ, nĩkĩ tũtunyĩte? Nĩ mĩhothi na gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mũndunyaga, ona indo ingĩ iria ndutagĩrwo. Mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi, tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio, na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ ngwĩka, muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kũrũgama tũine Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ. Injili toria yandikitwo ni muthure Johana tuguthoma kuma Johana 15 kwambĩrĩria kamũhari ga 9 nginya ga 17.
O ta ũrĩa ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Ikaragai ona wendo wakwa. Mwatũra mũmenyereire maathani makwa, mũgũikara ona wendo wakwa. O ta ũrĩa niĩ ndũire, menyagĩrĩra maathani ma awa, ngaikara ona wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio, nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, nakĩo gĩkeno gĩakwa gĩkinyanĩre. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuĩ ene, o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩ na wendani mũnene kũrĩ ũyũ, atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mũrĩ arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndimenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ-rĩ, ndĩmũtuĩte arata, nĩgũkorwo inyuĩ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Ti inyuĩ mwathurire, niĩ nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ, ngĩmwamũra, nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre, nĩguo ũndũ o wothe mũkahoya ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa akamũhe. Ndĩramwatha ũguo nĩgetha mwendanage. Injili no ĩrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte ũguo, tũrorete mũtharaba, njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ wa thĩ, na indo ciothe cionekana itonekaga, na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩna mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, cina ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, cio indo ciothe ciombirwo nĩwe. Na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, ngĩtĩkĩra nĩ kũrĩ basi tuketi, tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Tigagai kũingĩra ũtonga gũkũ thĩ kũrĩa indo irĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga, na kũrĩa ici matũrĩkagia makaiya. No mũigagĩrĩre ũtonga kũrĩa igũrũ, kũrĩa indo itarĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na itarotaga, kũrĩa gũtarĩ ici matũrĩkagia makaiya. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Tũkũgoca Ngai ũtũrehe mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgakorwo nyũmba-inĩ yake gũkũ nĩgetha tũgenda session ĩyo ya mahoya, na tũkĩgoce Ngai na ngoro citũ, ũkũria mũthenya ũcio moke na tũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ, mũhote kũgĩa ũhaka. Mũthenya ũcio mũke rĩa matongoria mũkũre mahoya Kristiano, ũgĩe na mweke wa kũgoca, ũngĩaga gwĩka ũguo na nĩtũramicĩte kanitha, Ngai kũgĩe na ũgoco mwega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtirĩ hinya tocio waku, gũtirĩ hinya tocio waku.
thakame-inĩ ya Jesũ. Gũtoria, gũtoria. Gũtoria thakame-inĩ ya Jesũ. Nĩkĩo ndikoima ho, ndikoima ho. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Jesũ gũtũra ho, gũtũra ho. Gũtũra ho thakame-inĩ ya Jesũ. Gũtũra ho, gũtũra ho. Gũtũra ho thakame-inĩ ya Jesũ. So ndikoima ho, ndikoima ho. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho. Ndikoima. Ewagĩrĩire, ewagĩrĩire Mwathani, ewagĩrĩire Mwathani, oh, nĩwagĩrĩire mũtĩ, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire. Ngai mwega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũguo nĩguo tũra-declare rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ mwathani ũtũhete, mũthenya ũyũ ũtũgomanithĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mwathani, nĩ kũmenya mwathani ti kwĩrutanĩria ona kana kwagĩrĩra gwitũ Jehova. Baba mwega, ti ũndũ wa hinya witũ, no nĩ tha ciaku itũmĩte tũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tha ciaku na wendo waku igũrũ rĩa o ũmwe witũ mwathani, itũmĩte mwathani tũkorwo tũgĩtanio nawe na tũkorwo tũkĩũngana gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani, nĩguo nĩ kũrarĩ na ihinda Baba mwega na mũtũra muoyo, rĩrĩa aingĩ aitũ marerirĩirie atĩ no mone mweke ta ũyũ wa gũka nyũmba-inĩ yaku makwambararie mauge nĩ wagĩrĩire kuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, no gũtingĩrahotekire mwathani. No Baba nĩ ũtũmĩte ihinda rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai mwega na mũtũra muoyo, amũkĩra ngumo na ũgoci ona nĩ ũndũ wa gũtuohera mehia na mahĩtia maitũ, amũkĩra ngumo na ũgoci ona nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari maku Ngai. Nĩ tũramenya mwathani aingĩ Baba
kuma kanitha ũhingwo nĩ mathiĩte Mwathani na makagũcoka. Angĩ Mwathani me itanda-inĩ nĩ ũndũ wa ndwari Ngai. Angĩ Mwathani nĩ magĩte mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, ona makoria ciũria na makoria kana nĩ makwĩ Ngai. No ithuĩ Baba mwega na mũtũra muoyo, no ũthiĩte na mbere gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, no ũthiĩte na mbere gũtũrũĩrĩra ona gũtũtoranĩria Jehova mwega. Baba mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, gĩtĩkĩre kũigua makaya maitũ rũcinĩ rũrũ, gĩtĩkĩre gũtwohera mehia na mahĩtia maitũ, gĩtĩkĩre gũtũcerera Ngai, ithuĩ hamwe na arĩa mahĩtanĩtio na ithuĩ Mwathani, ithuĩ hamwe na family citũ Ngai, ithuĩ hamwe na aciari aitũ Jehova, ithuĩ hamwe na ciana citũ Mũrungu ĩiyĩirwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũcerera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na ũke Mwathani ũtwerũhĩrie hinya, ũke ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ Ngai, ũke Mwathani nĩgetha ũtũhotithie gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa gũgwĩtĩkia, thĩinĩ wa gũgweterera, thĩinĩ wa gũkwĩhoka Mwathani, ona thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũgũtungataga Jehova. Ririkana o family o ĩmwe rũgamĩrĩirwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ririkana o family o ĩmwe Mwathani ĩtanĩtio na kanitha ũyũ wa All Saints Ngai, o kũrĩa marĩ Mwathani, Mwathani arĩa maratũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra social media Mwathani, arĩa Mwathani ona me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai we nĩwe ũtũĩ na maũndũ marĩa tũragerera, Ngai we nĩwe ũtũĩ kũrĩa tũhinyĩrĩirio mũno makĩria, Ngai we nĩwe ũĩ ona ciĩrĩgĩrĩro citũ Mwathani, mahoya maitũ Mwathani nĩwe makinyĩire mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ona kũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru, we nowe ũĩ Mwathani, gĩtũcerere Mwathani nĩgetha ũtuonanie ũtũhe hinya mwerũ, gĩtũcerere nĩgetha ũtũtoranĩrie mbara citũ ciothe Mwathani. Ngai family o yothe gĩkorwo yũkĩrĩirwo nĩ kũrĩa kwĩna njũkanĩrĩro Mwathani amongst the siblings, oh God, nĩkuo Baba tũretia thayũ waku, tũgetia hinya waku Mũrungu ĩiyĩirwo nĩ tha, kũrĩa kwĩna kĩeha ona ihinda rĩrĩ Ngai-rĩ, we nĩwe tũretha, Mwathani nĩwe tu ũngĩrahota kũrehe thayũ ciikaro-inĩ icio. Ngai mwega na mũtũra muoyo, we nĩwe ũratwĩra atĩ Ngai tũtirĩtuĩka a kũhotwo. Ĩtĩkĩra gũcerera family ici citũ Ngai, wĩtĩkĩra gũcerera Mwathani o family o ĩmwe. Some have lost their jobs, oh God, their businesses have gone down, O King of Glory. Na Ngai mwega, tũkaigua ta tũkĩũrwo nĩ hinya, just come and intervene, O King of Glory. Tũcerere Mwathani and make us stand once again, O Jehovah Master. Families nyingĩ nĩ tũgĩte affected nĩ ũndũ wa ũhoro wa COVID-19, O Jehovah Master. Na Ngai mwega gũkagĩa na depression, oh God, gũkagĩa Mwathani na gĩthagathago thĩinĩ wa mĩciĩ amongst the spouses, O King of Glory. Father, in may you stretch all of your hand, oh God. Na Mwathani wĩtĩkĩre kũhonia family citũ, wĩtĩkĩre kũhonia ihiko citũ Mwathani, wĩtĩkĩre Mwathani gũcerera ciana citũ, that they will not be ruined by drugs, O King of Glory. Mwathani mwega na mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra kwĩyonania na gũcera thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova. Rĩrĩa wawakati Kenya, Ngai mwega, bũrũri witũ Mwathani moko-inĩ maku tũraũheana, atongoria arĩa tũhete Ngai, tũkĩmenya atĩ matingĩhota gũtarĩ hamwe nao, othe tũrakĩmaheana kũrĩ we. Ngai mwega, ririkana na kanitha waku mũtheru, na arĩa othe ũthurĩte na ũkamamũra nĩ ũndũ wa ũtungata wa kanitha, othe tũramaheana moko-inĩ maku Mwathani. Ikũrũkia Roho waku mũtheru igũrũ rĩa o ũmwe wao, nĩgetha Mwathani matongorie kanitha ũrĩa wagĩrĩire, na nĩgetha tũtuĩke wa kũgocwo. Mwathani mwega, ririkana o faith nĩ Mũrungu Jehova mwega, na Mwathani tũririkane ũtũthikĩrie mabakũra maitũ mothe, tũtũrũithie ndani ciaku, na nĩtũgũkena na nĩtũgũkũgoca. Tweheri na jina wa Yesu Kristo twahoya. Goshangai nawe ngoro ekenete, awe meshiria mwana we me matheru, awe tondowe kinawe wagerei, nawe Jehova nawe gotire, nawe wenowe we iwage, nawe wenowe we ingoiname baba wenowe inawe monene sanawe ndakwamba yani nandako sanawe rurimi rwakwa narwo ruriumbo ganagwo nakune
muthati waku iroria maundu othe Jehova airieta kwamba yana wewe nowe wiki wage na wewe nowe kingo iname na wewe nowe kinawe munene sanida kwamba yana we nandako shawe we nowe wiki wage ye baba we nowe kingo iname baba we nowe kinawe munene sana wenda kwamba yana we nandakugosha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwĩta church warden atuhe a word of welcome mercy, ukaohe andũ a hinya mere karibu sasa church warden. Sasa word of welcome, karibu. Thank you so much indeed. Leo toko gya na ihinda rĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 mawĩko maku we Ngai. Rekei tũrũgame rĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 gĩgatuĩke ũguo. Aine mage gagya muno awe chirasha ujao itu nawe o kekumoi oike ojeka mage ganiara doge tobyane aketerire ya bogoto nawe ana nena nawe wika imahidamo de ugoni nienjo joe wehido wakwamu romue nawe ejo dere papa itakoneke rangor Mureno itaigo konaire nawe nanowe enye jete nawe igatu umekanga inawe dire dona odige etekana kano gyone enye onjek hago maudu Ega itodu
unyende Baba ige kweyo kanjohe era na uka ligande serona weteri eria go sokiania nena we Baba wengae mahidamo mode ogone ekonyejo Baba wehido oa kwamo omuwe nawe yejodere ye nawe takoneke elangorwe no etaigo gona ideru Baba enanowe enye jete etere gaturu ume kanga sio maikare andera mare taigi marugame mahero ndeto. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kwa sababu ya watu wako ambao wameleta fungo la 10 hekaluni mwako na wameleta kwa madhabahu yako Bwana, wakitii neno lako na kuambia ya kwamba ni vyema na ni haki kukuletea fungo la 10. Kwa hivyo Yesu Kristo, tunakuomba upokee fungo la 10 hili ambalo limeletwa hekaluni mwako na kwa madhabahu yako, na upokee mioyo ya watu hawa Bwana wanapoendelea kukutumikia kwa njia hii ya kujitolea ili injili ikaweze kuendelea. Onekania kila mmoja wao Baba Mfalme, uwabariki, uwainue, uwafungulie milango wakaweza Yesu Kristo kuendelea kuona ya kwamba ni wewe tu Bwana wa kutumikia na ni wewe umewapea kila kitu. Kwa hivyo ni vyema kila wakati kurudishia fungo la 10 Bwana. Wabariki wakiwa nyumbani kwao, wabariki wakienda kazini, wabariki wakiwa shambani mwao, wabariki Bwana wakitembea, wakiwa usingizini, wabariki wakijua na bila kujua Bwana, ili ikaweze kujulikana ya kwamba wamebarikiwa. Hatujawahi ona yule ambaye amekuita akiachiliwa Bwana. Kwa hivyo na hao kwa sababu wamejitolea, tutaendelea kuwainua, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi tutapewa wimbo tunapojitayarisha kusikia neno la Bwana tunaloletewa na achilikoni wetu Venerable Francis Daniel. Tusimame tafadhali. Amagere ei ukengi imwegawa somoleke oro Jesu adire ragedi keke anu ogegadi ugoida ke ateri e otangu
Uandembo, hallelujah, ubegikeno. Yesu otage, ego bukumya, amushe oshoai. Yesu kowe daganjo, emeshiria lama koroya, wane maucho dere, ukengimwe, somore ketengoro, ochiswade, veragedi, tekeanu, ogegamira. Basi tuketi. Mwathani tugukena muno gutuhe mweke wa uko tu nyumba-ini yaku no gacanjamura maroho maitu no ukamekira mwihoko na kirigiriro toguo twaina nyimbo cigutuma maroho maitu mambarario na kuriwe Mwathani. Thengiu ni hau tukinyitie muthenya wa umuthi ona gutucokia nyumba-ini yaku kuria kwamuritwo tucemanagie kuo nigetha tukuhoe na ngoro cia Kristiano ana ithuĩ ithuothe tukaigua atĩ twĩ harĩa Mwathani hatwagĩrĩire. As we pray, as we sing, Father, we pray nĩũkũharũrũka ũke no tũtungatĩre ona tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani ona tũgĩcoka gũthiĩ thĩinĩ wa Holy Communion. Mwathani ũtwĩkĩre hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na gũkwĩhoka na gũgweterera igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa matu. Amen. God is good. Nĩ tũkũgoca Mwathani mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtũhe kiumia gĩkĩ atũhete na tũkahota gũkorwo tũcokete nyũmba-inĩ yake na tũkaigua ngoro citũ cina gũcanjamũka nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ũrĩa akoretwo agĩtwĩkĩrĩte. Nĩ ngwenda kuoya mweke once again as our able church warden told us atĩ tũigue nĩ tũgũkenera gũkorwo nyũmba-inĩ ĩno kũrĩa Mwathani atwĩtĩte tũkorwo tũkĩmũtungata na tũgakena twamuona tondũ amwe tũkĩrĩgainio kahinda kanene kuonana no twaicokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atũkinyia ũmũthĩ na twagĩa na mweke ũcio wa kuonana. Kĩrĩ na itũmi nyingĩ cia gũcokeria Ngai ngatho tondũ no tũtare irathimo ciake ona kũrĩ na mathĩna marĩa maingĩ twĩ namo tondũ twĩna kĩheo kĩa muoyo, twĩna gĩtũmi gĩa gũtũma tũcokerie Ngai ngatho simply because twĩna kĩheo kĩa muoyo. Mwathani akĩmwe gĩkeno gĩake a Kristiano na nĩ wega mũno toguo church warden yauga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ gwĩkĩra na hinya ona marĩ ũtungata-inĩ. Niĩ ta archdeacon wanyu na pastoral team ĩrĩa tũkoretwo tũgĩtungata nĩ twĩkoragwo na ithuĩ mwete wĩ thĩ. Rĩu nda twakĩona andũ magĩtwĩra wĩyũmĩrĩriei na mwĩkĩre hinya nĩ tũgĩaga na hinya ũcio na kuoguo nĩ tũgwĩcokia ngatho tondũ twĩ family na family ĩngĩaga na hinya nĩ gwĩkanĩra hinya na kũrũgama na mũndũ ũcio ũngĩ wa family. We are a very small family, all saints, na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkĩra na hinya nĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũtũma tũthiĩ na mbere. Kuoguo once again o toguo twakiuga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mweke agerera kanitha-inĩ twakuona nĩ tũiguaga atĩ kũrĩ ona andũ maratwĩciria na no tũrĩ rũgendo-inĩ. Kuoguo wakwa nĩ kũmwĩra once again mũigue atĩ nĩ tũgũkena nĩ kũmuona mũcokete nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũrakĩna mũcemanio na mũbishopu na auga tuoka tũmũgeithie tona ithuĩ tũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ ona thĩinĩ wa diocese iria kũrarĩ na wĩra wa mathamacĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Limuru tondũ nĩ marahotire gwĩka ũndũ mwega. Ndakĩhũrwo thimũ ngakĩigua matha angĩkorwo nĩ marahotire kũraise 300,000 na COVID matha ya gũkũ Limuru. I was very happy to hear that the work of God is still continuing
tondu Ngai ari o giteini giake. Bishop wa Inastra achidiko ni murona ta tukona kindu na niguo ku ngitramura Ngai ni kurutera wake. The Lord is at work, and for sure leu ndacoka kwirwo uria guikarire ndirakimenya kai kweri Ngai ndeagagirai tondu mundu ta muno euri kuma ku, but I was told they performed well na marahota kugania milioni hakuhinya ira ni undu wa wira wa Mother's Mercy. So kazi ya Mungu bado inaendelea. Basi gwendo guthie tuna ushirika na umuthi ukima muthenya wito probably wa mbere wa ugicoka, no ni twakiuga ciugo iria tumuhete cia kumumiriria ni nyingi, no rutani wa Ngai no tungata naguo uri ona bata, na nikyo ithwe twi pastoral team tuonire ni tukwenda kwarania hamwe na Kristiano hamwe na ithwe oro-ini wa kuruta gicunji gia 10 ta njira ya kugoca Ngai na kumutia. And I think that is what ndĩramwĩraga welcome back, ndĩrakĩmũririkania ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ no kũmũririkania andũ a Ngai to twĩragwo njĩraga kaingĩ na ũhoro ũcio no twĩkagĩra hinya hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ twekora kũrĩa tũtingiarĩte na Mwathani agacoka gũtwarĩria. Na ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Reverend Gambo nĩ aririe ũhoro ũcio, ũmũthĩ na niĩ ngwaria maũndũ matarĩ maingĩ nigetha tuthie tukidigestaga ũhoro ũcio. Reverend Gambo akiaria ũhoro ũcio mũthenya ũcio wa Kiumia, na tukiona nĩ wega kuthi na mbere kwaria ũhoro ũcio nigetha turirikananie tondu kwĩ maũndũ mangĩ mangĩtũma Ngai onake agĩtũrathime mũno na turirikane nĩ gwĩka ũguo. Na ina brief nĩ ũkiuga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kũnyitana na Ngai kũruta wĩra wake, na ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kia indo ciothe iria Mwathani atuhete. Ndigũtinda ngĩgweta maũndũ macio maingĩ, njĩra ya kuonania gũcokeria Ngai ngatho na kũmũtĩa tondu niwe utuheaga maũndũ marĩa mothe twĩnamo. So it is a way of expressing our gratitude and a way of honoring God as provider, and a reminder of the fact ati maũndũ marĩa mothe twĩnamo nĩ Ngai ũgĩkoragwo atuhete. Mwathani kana Ngai we mwene ri niwe wavangire mũbango ũyũ na agĩatha Aisiraeli marutage gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 nĩ ũndũ wa ũtungata wa Levite na tungatĩri kana priest, na tuthomaga ũhoro ũcio mũno kuma Numbers 18 na 20 guthie na mbere. Ndigũtinda ngĩthoma ũhoro ũcio, na nĩ kũrĩ maandĩko mangĩ magwetete ũhoro ũcio wa ũrĩa Ngai akomandire na akĩra andũ acio ũguo, tondu andũ aya metagwo Levite kana andũ a magĩtungataga matiagaĩirwo mĩgũnda ĩrĩa magayagĩrwo, na igai rĩngĩ matiagaĩirwo hĩndĩ ya kwagayagwo magai macio. Koguo marĩ o matũre matungataga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai manyitagĩrĩrwo na ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ndauga ndikwenda engage maũndũ macio mũno, no gĩtũmi kĩnene mũno Ngai athanaga nigetha nyũmba yake ĩyo ya gĩtũngano ndĩkanatuĩke nĩ kũnyihanyihĩrwo. Na thĩinĩ wa ikuru twathoma rĩa Maraki mũrango wa 3 na mwari wa 8 nginya wa 12 to nĩho ngwenda kwaria mũno ri, mũndũ ũgwĩtwo Marak akĩona andũ aya a Isiraeli nĩ magondereire ũhoro-inĩ wao wa kwĩheana kwĩ Ngai, na akĩagĩa kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwanjia kũhana tarĩ kũmarahũra a spiritual campaign. Nĩwe kwĩndĩ ona tũgĩa na revival meetings nigetha andũ marahũrwo ngoro ciao, na rĩu ngwĩcia mũhunjia tũgũgĩthondeka rĩmwe a revival meeting one of the afternoon, to ngoro cia andũ no icoke thĩ mũno na wone andũ ta marĩ ho na matirĩ ho tondu nĩ he maũndũ maingĩ mamatingiarĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Maraki rĩ nĩ weraga andũ aya atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ maingĩ ndĩmũcukagĩra kana ngona matathiĩte wega, na nĩkĩo ciugo tũgũthomaga akĩraga atĩrĩrĩ, njokererai. In English rauga return to me and I will return to you. Ona ũmũthĩ Mwathani rĩ nĩ aratwĩra mũno tũmũcokerere, na nĩ mamũragia atĩrĩ, nĩkĩ ũratũcukĩra na nĩkĩ ũrona ta tũteke tũrakwagĩrĩire? Nĩ ũtorĩa ũngĩ expect ciana ciaku ciĩke maũndũ mana
no amarora kauga na andu aya kwa mutikaga maundu maria ndimwiraga. My expectation to you as your father is you behave this way. No ndarora ri ndirona ta mwikaga uria nyendaga mwike. Uguo ni taguo marakiraga andu atiriri ni mugwite thiini wa utungata-ini wanyu wa Ngai. Na ciugo cia hinya muno kamera atiriri, return to me, njokererai. Tungithoma verse number 6 haria irauga atiriri, I the Lord do not change. Nie Ngai ndigarurukaga. So your descendant of Jacob are destroyed forever since the time of your forefather. You have turned away from me. Nimujehereire from my decrees, and you have not kept them. Agakemera atiri, return to me. Ni ciugo icio ni ndaigua, return to me and I will return to you, says the Lord Almighty. Njokererai. But if you forsake me, how are we to return? Rĩu rĩ, akemeraga mamucokerere. Na andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai noguo aratwarĩrio na ithuĩ ũmũthĩ atĩ tũcokerere Mwathani. Na nĩguo mamũragia atĩ tũgũgũcokerera atĩa? Agĩkĩmera inyuĩ-rĩ, nĩ mũkoretwo mũkĩnjia, mũtikoretwo mũgĩtungata ũrĩa kwagĩrĩire mũtungate mũndungate. Na nĩkĩo ndĩrona kwĩna upungufu thĩinĩ wanyu. Thus, ameraga atiriri, kĩnjokererei. Na verse number 3b ya Mark, ĩkauga atiriri, test me, praise be to God. And you see, ngeriai, nyinyi mnijaribu, na mũngerie, na muone kana ndikũhingũra mĩrango ya irathimo. Ngai agĩkwĩra atiriri, ngeria, wone kana niĩ ndigũkũhingũrĩra mĩrango ya irathimo. Mwathani guo aratwĩra ona ũmũthĩ, kwĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mekuo, Ngai arauga atiriri, test me, ngeriai, na nĩ mũkuona maũndũ marĩa niĩ ngũmwĩkĩra. Nĩ ngũmũrũgamĩria maũndũ, ona mahinda maya twĩna ing'ũki na iũndũ nyingĩ mũno. The Lord is telling us we need to test him. Agĩtũra ngeriai. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa mahana no tũrarĩ tũkiuga kiugo kĩrĩa kĩnene mũno, moragia atĩrĩrĩ, tũgũgũcoka. How can we return back to you? Will a man rob God, yet you rob me? Nĩ makoria tũgũgũcokerera atĩa? Nĩguo akĩmeraga atĩrĩ, gĩcokiei mũndehere mĩhothi na maũndũ marĩa mothe magĩrĩire kũheanwo, na nĩ ngũmũhingũrĩra mĩrango ya irathimo. Reke nyume hau njuge atiriri, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ngwenda tũrore maũndũ matatũ kana mana ma gĩtũmi kĩrĩa mũndũ wendete Ngai arute gĩcunjĩ gĩa 10. Maũndũ matatũ, tondũ mau mangĩ no ngũthiĩ na mbere, but only one, nĩ njĩra ĩmwe ya gũsupport wĩra wa Ngai. Tithe is the ministry, way of ministry support. Ngai akĩ-establish tithing system nĩgetha nyũmba-inĩ ya Ngai tigwo kwagĩrĩire mũgeni angĩũka akaga gĩa kũrĩa. Kũngĩũka mũndũ mũhũtu na mũndũ ũtarĩ na ũteithio nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩkuo angĩũka akore ikũmbĩ na akore kwĩna kĩndũ, tondũ nĩguo Ngai a-institute ũhoro ũcio ũhane. Koguo ĩyo yarĩ rĩrĩ, njĩra ya gũsupport wĩra wa Ngai. Kugaga rĩu kanitha ĩno itũ ya All Saints rĩ, nĩ muonaga nĩ rengagwo nyeki, nĩ igagwo wega, nĩ ona ndĩraugĩte ndĩrauga mĩrango ĩno itũ nĩ yanjĩtie gwatũka, nĩ tũkwaga kũmĩhaka furniture. Nĩ kwĩ maũndũ marĩa kũ-maintain wĩra wa Ngai, maintaining that dignity. Na ndera andũ agĩthũngũ atĩrĩrĩ, mũgeni ũmokire gũcera kũndũ agĩkora kanitha ĩthiũrũkĩirwo nĩ manyeki na mĩkigĩ, akĩũrũra kũu, narĩ agĩkĩũrũra kũu, agĩthiĩ nĩguo akĩũria andũ acio atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ mũrekereirie kanitha ũcio ũguo? Akiugire atĩ problem ya ũhoro ũcio rĩ, noguo ndona nginya ngoro cianyu iha, ndona ngoro cianyu noguo iha, angĩkorwo nĩguo mũrekereirie maũndũ mau ma Ngai. Niĩ ndoka gũkũ ndona the neatness nĩ mbeca cihataga. Kamũici gĩa kũhatagwo nĩ miracle, nĩ mbeca ihataga. Macini ici iragambata ta ndĩrakena mũno tondũ hĩndĩ tũrarĩ na thĩna wa indo cia kwaria, ndĩraga haha mĩmero ĩkora.
Leo ile turarire Ngai mwaruta aria maracokirie ngatho ri turagura macini cia 400,000 nigetha ona streamline yagire andu agima makanitha maria mangiri me instrument cia hinya muno ma Pentecost naki no ithuire mwere gwake andu mageciria atiri maundu mau nimo meika atumutiraigu achi dikonu wega muthi koguo ri the ministry support mwathani agocwo muno tondu wira ucio ndungiruteka utari na ki na mbeca cia kuru. Bwana Yesu asifiwe. Ngai no tondu woka ungekora na gwaku mucini unegerektete koguo yari ministry support. God established it to be the way of ministry support. Gwiraga andu agithungu ati ithuĩ Anglicans ni twacaire muno kuvundithia andu aitu horo wa tithe, tugacai muno kwira andu maundu maria megutuma nao marathimwo, na tukona ta twamera ri tari achidikoni urari horo wa tithe ni undu wake tinie. Gwiraga andu when you don't teach people the word of God, you also deny them an opportunity to be blessed. Ni ugiragia andu marathimwo tondu na mavundithia what God says no ria Ngai endaga gwike atia wikwo togo tugangeriai na ni mukuna mwathani egwika atia ekumwikira. Praise be to God. Leo koguo hindi atwamuvundithia kigo kia Ngai ndauga we shy na tugacia mbeca taitai na bata na bia cina ba. Is it true? Absolutely. Gutire ndi kanitha ngiran gutire ndi maundu mangikika ona gwaku mucio tari na ki mwathani atuteithie muno. Koguo it is a way of ministry support. Kakiuga atiriri, it is argued by some kwa andu menda kuga atiriri kuruta gicunji gia 10 ri ni uhoro ware wari wa watho to kwa andu menda kuyohania na watho makauga kuruta gicunji gia 10 ri wari uhoro wa ki wa watho wa Musa makenda kurira uhoro uriku no andu menda kurira undu they always find an excuse makenda kuhoro ti wa hindi iriku no Jesu okari thiini wa Matthew 23 na 23 ri Jesu oyo kakimna nie ndiokire kuvunja watho ndokire kuwikira ki I came not to destroy the law but to enforce the law. Na watho ucio naguo ri wikagwo umanite na ngoro. Jesu aragia ati kono ni ukuheana ri ti ndukahane na watho. Andu na mekaga maundu out of gwikana watho ri they are not blessed. To mekaga to no nginya meke uhoro uriku ririkana imo farisai ura wathire akiuga atiri nie ndi mwega gugukira ni rutaga icunji gaiko riu ucio ekaga maundu kuma gwiki kwi watho. But we are living in the dispensation of grace. Tuga utugi wa magania. We are not living under the law. Kwe mundu mukari to ni mukari ariugaga ni watho ugite ndikaheanage no tulivaga under the grace. Na kwe andu very generous kwe Ngai na kuri andu tondu matitaraga matire thiini wa watho, they are operating within the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witu agocwo mutumia turasemena kajira atidiko nikira ndramisi ni kuigua haleluya ndramwira ngwirire habara tondu na kuga haleluya twi nyumba-ini ya Ngai na amen orocio ni wake gutuike ki. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ri endwa kwa thiini wa mwathani ri Paul agicoka akiuga 1 Corinthians ndirathoma tondu eno ni teaching 1 Corinthians chapter 9 and verse 14 akauga aria mamurirwo kuhunja kigo kia Ngai ri maguo ni kuriaga kuma kigo-ini kiu. Riu ni achidiko njaguo ni kuria kuma kuri inyui kamarandora tondu ni hunjagia kigo gia ki na niguo mwathani augite aria mahunjagia ri ma benefit kuma undu-ini uriku undu-ini ucio. Paul ni kwa kiuga atiriri koguo Ngai niguo augite andu ma support wira wa Ngai aria ma support agatungatiri ni mablessagwo. Ni ndirikanaga rimwe ndicigona mutumia mwari ngoro nene muno akiraga kari gakwa agathirite maguru biu akiha tondu ni ari na ngoro na mutumia ni murathime akikakirwa kakari gakwa ndugamitie nja kathirite maguru biu na hindi ona wandu angi momitie piu agiuka akiuna wira wa Ngai ndiukaga kwi andu makiroraga gakwa kana gathiru ona kato no ukore ndugamitwo ni borithi
Renda kuga atĩ andũ a Ngai tinie no ndungata ya Ngai atungatwo wega nĩ andũ na akĩoyaga moko make na akamarathima na makarathimagwo nĩ ũhoro ũrĩkũ? Kanitha ĩna openness ĩyo andũ Ngai arathimaga Kristiano na ndauga ti archdeacon thande niĩ ndĩrauga ndungata cia Ngai. Okorwo nĩ wĩciragia ũhoro ũcio Ngai nĩ arathimaga ũhoro ũcio. Koguo niĩ archdeacon enjoy blessings cianyu niĩ ndirĩ handũ njĩhĩ Peter ndĩ handũ njĩhĩtie kweri kamũtaranjĩtĩkia no nĩ ũhoro wa ma na nĩ ho ndauga andũ a Ngai rekei tũhote tũtiĩkaga ũndũ ũcio nĩ no Ngai nĩ onaga ũrĩa gwĩka maũndũ marĩkũ. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Niĩ ndauga ndĩmũthomithie kiugo gĩa kĩa Ngai. We waga gwĩka ũguo ikara katiguo no ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩakwĩra rĩ wekaguo rĩ the blessings of God will bounce back to you. Irathimo icio nĩ tarĩu ũcio tuga ndũ wanathiĩ cigona wothe aririkanaga ũcio akaririkana na nĩwe ũkũririkana nĩ kĩndũ gĩkũ atĩa kwĩ ũndũ ũhutagia mũno naguo akũririkane. Reke nginyie hau ndikwenda kwĩrĩ maũ maingĩ mũno no ndakuga mwathani establishĩte ũguo nĩgetha ũtungata wa Ngai ũthiĩ na mbere. Praise be to God. Rekei andũ a Ngai ona ũngĩrathima ũcio ũngĩ mani ũrĩrathimagwo. When you bless that other person you'll be blessed, but if you don't bless others you will also not be blessed. May the Lord give us that joy of blessing each other. Niĩ ngaragia kiugo kĩega igũrũ rĩaku na mũtũrĩre waku nĩgetha Ngai akũrathime. I speak a blessing. Na waria kĩrathimo kĩu hĩndĩ ngwari kĩrathimo kĩu igũrũ rĩa my sister wa Irimũ kana ũrĩa ũngĩ ũhoro ũcio ũkaga gwatuĩka kĩrathimo no kona kĩrathimo kĩa Ngai gĩkĩoneka thĩinĩ wa andũ arĩkũ? Andũ acio. Mũthĩ archdeacon nĩ gũthomithia gwĩkaga atĩa? Egũthomithagia na mugaga kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga hinya nĩkĩo gĩtũũraga na we arĩa mete kiugo gĩaku Ngai. Wa kerĩ nĩgetha ndĩthiĩ na icio ingĩ hĩndĩ wengĩ, tithe is a debt we owe to God. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ thirĩ twĩnaguo na kĩ? Na Ngai. Nĩ thirĩ twĩnaguo na kĩ? Na Ngai. Koguo rĩ it belongs to God. No to ũngĩkorwo na thirĩ na mũndũ kĩ ũrĩa ũngĩ ũngĩaga kũrĩha thirĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ rĩ no thĩnaga mũno nĩ ũrĩa wĩna thirĩ. Is it true? Ũcio no aikare ũguo na atigane na ũhoro ũcio. No tithe rĩ is a debt we owe to God. Nĩ kĩndũ kĩrĩa twĩna kĩo na twagĩrĩirwo nĩ kũnengera kĩ? Ngai. Na koguo tũngĩaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na kĩu kĩa Ngai rĩ atwĩrĩte tũrute rĩ ciugo thĩinĩ wa Hagai ciugaga atĩrĩrĩ no arĩ nago ũrĩa indo icio iria iriũraga na Hagai mũrango wa 1 na mũhari wa 4 na 11 rĩ ugĩte atĩrĩrĩ ngũtũra marima mĩhuko-inĩ yanyu. I'll still make a way that even indo icio rĩ waga kũruta wĩra ũcio rĩ no iriũraga. He rwĩmbo John ndũng'wainĩte ngũtũra marima mĩhuko nyu tekaga nĩ John ndũng'wainĩte rwĩmbo rũu ngũtũra marima na andũ a Ngai rĩmwe kwĩ marima menjagwo ona family-inĩ na maũndũ maingĩ ũkarigwo nĩ atĩa gũthiaga. Andũ makahũthĩra resources ciao rĩngĩ na matinacire nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ Ngai njĩra ciake cia gũtũma ũhoro ũcio ũgĩkinyanĩre. Nĩ ũndũ ũcio rĩ kiugo kĩa gĩkĩra kiuga atĩrĩ is a natural law. Rĩmwe ũrĩa mũndũ aheagwo 10,000 kuga nĩ ndĩrutaga 1,000 to kuma kwĩ 10,000 it's only 1,000. Wakinya waheo nyingĩ rĩ ikatuĩka problem. No mainaga ndakaire mwathani ake etongo yo mũingĩ ma rĩu ama no wakinya hau rĩ rĩmwe ngoro citũ igeka atĩa ikoma na ikawithũrwo gwĩkĩ kwĩ Ngai. Kava icio ingĩ 90 igũtigara cina kĩrathimo gĩake kĩa Ngai.
James chapter number 4 and verse 17 yugete atiriri mundu rawe gwika wega na ndekaga ni kwihiekaga atia ehagia. Mwathani agitwaithie muno tondu riri mundu rawe gwika wega na ndekaga wega ucio ri ni kwihia ekaga atia ehagia. Endwa akwa Kristiano aratakwa nigetha to experience toguo Maraki amerie ngeriai return to me na kwenjira nyingi muno iria arenda twike atia tumucokerere na honie ngoro citu na tuhe thayu miture-ini itu. Toro wa icunjĩ gĩa 10 this is only one area no nginya tumucokerere na twamugeria ri ni tukuona maundu maria gwika atia egutwikira githĩ Ngai ndakĩrĩ mwĩhokeku. Niĩ ndikwenda gukiria hau umuthi tondu ingĩathie hau hangi no kiumia no tugathi na kĩ injiri inaendelea. Praise be to God. Mwathani atuteithie tondu ciugo cia Ngai niguo ciagitwira ati return to me. How have we not returned to God? Let us search our lives and return to God, and God will be with us as our saints na andu authia kirathimaga na akimekaga wega miturire-ini yao. Finally kugaga atiriri tithe irutagwo kanitha uria mundu athomaga ndirutagwo kwa ministry kwa muiru na archdeacon akoragwo haha ukimuraga ati ndirari kwa muiru nikuo ndiratwarire tithe ucio ni ukora. Tithe irutagwo kuria mundu arithagio ki spiritually kuria uhoyagirwo kwagia maundu archdeacon agetwo macakaya na tithe yaku twaraga kundu kungi. Mwathani atuteithie ndungiria mukawa uyu ukarihe ucio ungi mundu ari akuria guri muthi mwaria guku murihe guku. Mwathani amurathime. Ngai mwega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kwaria na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ
ona ningĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici ciareho nĩ ndungata ciaku ciĩ mĩhothi yao ya kwĩyendera. Tũkahoya atĩ Mwathani maririkane o ũmwe wao, na harĩa o kĩndũ kĩauma Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathimĩra na kũmarathimĩra ona iria ciatigara, nĩgetha Mwathani matũre makwendete ona magũtungatĩire. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Basi tuketi. Inyuĩ arĩa mweraga mehia manyu na manati-itherũ na mwerekano na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra, ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthire mĩerũ, mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai na njĩra ciake through gwata hĩndĩ ĩno. Wĩra mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakara mĩthiro ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe, Tha wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcithia wa andũ othe, nĩ tũkũmbũra kũrĩa mehia maitũ maingĩ marĩa tũgĩtĩgaga Ngai wao nĩ mũno mahinda maingĩ, rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria, rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, tũgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũmwo tũiguĩre ũũru. Nĩ tũkwĩrana ma na tũkũrwo ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamarika tũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ wĩkĩrĩka ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha. Ithe witũ nĩ tha mũno, tũkĩrĩ maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na nĩ ũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthire ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, na ũrĩa were nĩ ndwatha ciake nyingĩ, atĩ andũ arĩa othe mareheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩ mamwĩhokete na manemekĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na mwererie mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ta thikia ciugo cia kũhorerania iria mwonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na manati-itherũ, ũkai kũrĩ inyuĩ othe anogu, na inyuĩ mũtikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Tondũ Ngai nĩguo endĩ kĩrĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo, nĩgetha mũndũ wothe mwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ ta thikia ciugo cia Paul, ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru, oigire ũhoro nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ ta thikia ciugo cia Johana, ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru, oigire ningĩ mũndũ ehia, twĩ na mũtũcirĩrĩria harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti-itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we wĩ Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũkũgoca na tũgakumĩra rĩtwa rĩaku rĩegama, tũkũgocaga ingo tũkiugaga tũtingĩetaũkĩra metha-inĩ yaku ya Mwathani nĩ tha, tũkĩokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkũngatha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ twenye mũro wa metha yaku. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe waheani mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwire mũtĩ igũrũ, nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩmwe, nake nĩ mwene ũtire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩrĩa rĩrĩ thingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩrĩ iganu, nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe. Mũraugire na agĩtwathwo wake mwega mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ kĩa Batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ nĩ tha mũno, twagũtha twĩnyitio tũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ indo ici we wombire, na nĩcio divai, mũgate na divai, o tũra mũrũguo mwonokia witũ Jesu Kristo atũrĩ ciũka gĩkombe-inĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambire gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanwo kũnyũrwo gwake
ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tuĩke mwĩrĩ wake mũrathime, onayo thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate, arĩa kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake, akĩmera kai mũrĩo mwĩrĩ wakwa tondũ wanyu, ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga, nĩgetha mũndirikanage. In the same way after the supper, akĩoya gĩkombe, na arĩa kũgatha Ngai akĩmanengera, akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, tondũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩtwo tondũ wanyu ningĩ ũndũ wa andũ aingĩ, nĩ ũndũ wa kwĩrwo kwa mehia. Ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga, nĩgetha mũndirikanage. Amen.
Lord's Prayer. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga tene na tene, tũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twarĩkia kũiyũkia na maũndũ marĩa ma hitho mamũre, irio iria ciarona nĩ ciũro cia mwĩrĩ na thakame rĩbatamũrũgwo mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku naguo kũrĩ ithuĩ, na tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna na mũrĩra wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ othe arĩa magwĩtĩkĩtie. Ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩagaia ũthamaki waku ũtagathira nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra, na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Ningĩ twauga twĩnyite ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku ũtũra kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro ya nyamũre, ona twĩkage mawĩra marĩa mothe mega marĩa tũthondekire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arĩtĩagwo na akagocwo kũndũ guothe tene na tene. Amen. Rũgama ituge kũgocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩa na thayũ. Andũ nao maiguane, tũkũgoca, ningĩ tũgũkũgatha, tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athani wa mwago waku mũnene. Wee mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe mwene hinya wothe, mwathani witũ Jesũ Kristo, mwana wa cũne wa mũmwe, we mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha. Weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We ũikara guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe mwathani witũ wiki, we Kristo na Roho Mũtheru, we wĩ igũrũ mũno nene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Basi tuketi tunapo. Deacon is always very conscious. Our service should go only for 1.5 hours. Na kwa wodi muteri wa mathaa muno. Kauniendaga a very orderly service, a very fulfilling service, and a very refreshing service. Praise be to God. Those are some of the things I look for in a service. Tukaiwani tuwa tuka refreshed. Na itwara ni munigai. Hena kimeingia tukimwegea kuwa tumenyithĩtio kia mwanake wa nyina wa Njoroge egwĩtwo John Gatu, na ũcio arĩkoretwo mũrwaru for quite some time, na twakĩmenyithio ĩragũkire hwaĩ, na kuoguo nĩtũgũkĩrũria ũrĩa twĩkaga as our tradition atĩ arĩa mekuoneka ta gũthiĩ kuo thaa kenda, gũtirĩ information ĩngĩ twĩ nayo pertaining to the same, and once probably we go there, nĩtũkũhota kũgoka na family ĩyo, tondũ andũ mabataraga andũ at that very needful hour to support them as our Christians. Koguo mwathani akĩmũrathime arĩa megũkĩoneka thaa kenda, nĩtũgũgĩthia wa nyina wa Njoroge, na nĩgetha tũmanĩrĩrie nao ihinda rĩrĩ rĩa ũritũ rĩa gũtugwo nĩ John Gatu. Once again, God bless you. We look forward to seeing you on Sunday. Nĩmũgoka? Ndawarusi nĩmũgoka? Ndawarusi nĩmũrakaga mũno, ndawarusi. Magoka twĩne rwĩmbo nao Ngai wakwa rĩnganaga mũno, no twĩnaga no ndawarusi na kũrĩa kene. Koguo tũgakĩkĩrana hinya rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ. Praise be to God. Ngwĩciria twakinya hau ũkũrũgama nĩgetha ndĩmwĩkĩra thĩ. Nĩ ũhoro mwega na
inoga rathimo todo Jesu ari amwena na wetu nena ake Jesu nadiko nagamugwa haleluya tu na wena ake Jesu jika rage moko-ini make. Mwathani twagucokeria ngatho guturithia na guturirikania utungata waku twi nyumba-ini yaku na kuri uyu kwa tugondereire twahoya ututeithie gugucokerera na nigetha ta Ngai utugitire kuri murimu wa COVID-19 ona mogwati maria mangi makoraga andu aku mari utungata-ini waku. Oya andu aya na ciana citu rigacoka macukuru kuma muthenya wa rucio magicoka mathukuru Mwathani ukamahe thavari njega. Provide for them and also protect our children. Na tuona Mwathani maundu magicoka no mubururi-ini ciana ni iguthoma muturire ni urathi na mbere tukamenya ati no tuge ni Ebenezer that the far we have been able to come it has taken your hand. Mwathani onekana bururi-ini uyu na siasa iria cikuo na no turakena Mwathani tuona no uraria maundu ona okorwo no tukuona kwina utingiaru wa mbeca mihuko-ini. There is a lot of development twaumagara ni turona development. Mwathani teithia economy twike revived nigetha mbeca icoke muhuko ya Kristiano aya magokaga nyumba-ino na gicunji gia 10 na mihothi makenete with a joyful and a cheerful heart as they continue serving you. Be with them the whole of this week. Omagitire makiumana na mitokaya magithie biashara ciao. Cover them with the blood of Jesus. O turaithe Mwathani ndungata ciaku ugutukava riu naguo uhoreri wa Ngai uri otangimenyeka uri otarie uroikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mutumenyete ngeno mwendete onake muru wake Jesu Kristo Mwathani witu ningi kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Ngai Muriu na kia Ngai Roho Mutheru kiinukanie na inyui na giikaranie na inyui wiki ino kumanu na hingo ciothe tene na tene. The Lord be with you. Aya, asante sana. Tukoe rwimbo gambo the final hymn. Yeah. Kwaruo da nagana awe jika agya kuwe aku he nawe airogedo nerwa kwaruo da jikara agya kuwe etediaga onate atene egwo kumagyo oikabanyo nage made nana ngoro magere nawe chika ragyaku akue nawe airugedo oirerwa kwaruo vejikara agya